Taũni ya Nyahururu, thengia gũkorwo na ũthaka ũgucagĩrĩria ageni a kuma gũkũ bũrũri-inĩ na kuma na nja, ndariri ciothe cionanagia atĩ ũyũ to bũrũri wa ũthaka. Nĩ mũciĩ wa ateng'eri. Nyahururu ĩ mita 2300 igũrũ wa iria na kaingĩ rũcinĩ heho ĩtĩmagĩra digrii Celsius 14, rĩera rĩrĩa rĩagĩrĩire harĩ mũteng'eri kũnora ihenya rĩake. Makũmi ma ateng'eri matuĩkanagia ng'ongo gũtabanĩria meharĩria mao Nyahururu na nĩkĩo hakuhĩ rekondi ciothe cia mahenya iria cianabunjwo nĩ Akenya cianoreirwo mũciĩ-inĩ wa Kĩrurumo na marĩtwa manene ma athamaki a mahenya magaturĩrwo o gũkũ. Nginya the Eliud Kipchoge atũrainagĩra gũkũ na kĩrĩma kĩ harĩa gĩtagwo Akon Hill. Koguo nĩwona after andũ mathama mathiĩ Eldoret andũ matacoki kuoya manania kĩharo gĩkĩ. Ũmũthĩ he gĩkundi kĩa ateng'eri ethĩ kĩrĩa o rũcinĩ heho-inĩ ya Nyahururu kĩarahũkaga kũhanyũkia kĩroto either gĩa gũkarĩrũkia bendera ya bũrũri, gũbunja rekondi kana cierĩ. Kama uko na injury ukuje upande. Ateng'eri marĩ gatũ na hau gabere nĩo mena gĩbarũa gĩa gũthondeka iheo ici ikinyie ikĩro cia kĩmabũrũri na maroiga atĩ kwĩna mwĩhoko rũciaro rũu rũngĩ rwa ateng'eri me gatũ rũkoima Nyahururu na mena itũmi ciothe cia kuga ũguo. Ngĩũka ngĩteng'era Africa Junior 2016 na ngĩũka na silver medal ndĩna ya silver nĩyo ĩyo nĩ ya individual na ndĩna gold igĩrĩ cia relay. Thĩinĩ wa Japan na gũkũ Kenya under 20 nĩ ndĩrateng'erete ihenya rĩa kilomita 10 ndĩrarĩkirie ndĩ namba 3 na nĩ ndeng'erete Discovery ngarĩkia ndĩ namba 2 na cross country nĩ ndĩrakoretwo ngĩteng'era ndahota gũkinya nginya national. Kahũnĩ karĩa waiguire gateng'era getwo Stanley Mbũrũ ndakarereire hau kuma form 2. Rĩu nĩwe junior no amwe ateng'eria juzi Diamond League juzi Shanghai. Mwana ũcio ndereire ha na angĩ. Ona ũyũ ararĩ o Japan acoka aroka arauma Japan arathiĩ Amerika. No rungu rwa ũgemu wa iroto na iheo ici nĩ rũgano rwa anake na airĩtu marahinyĩrĩrĩka ngoro, mwĩrĩ na meciria. Aingĩ ti ateng'eri a mĩhuko mĩritũ, na ũguo nĩ kuga atĩ kaingĩ ũcemanagia nao barabara-inĩ cia Nyahururu marĩkia kũnora ihenya rĩao makĩruta mawĩra ma marĩhi ma igoto kũrũgamia iroto cia thahabu. Na nĩ ũmwe wa ũrĩa warĩ namba 2 Graceland Marathon 45 kilometers this year. Ndahotirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Gatwĩri to the finishing line no ndamĩkĩte to the best. Ona gũthiĩ kũu Graceland no tigiti ndahoete. In fact the whole week ndasurvivire na Good Samaritan kwĩyoha kũhe fare ya gũkinya nginya kũu na ngĩ make my best ndika disappoint mũndũ ũrĩa wandũgamĩrĩire. Rĩngĩ gaturĩini wega nyũmba ndirĩhĩte, rĩngĩ gaturĩini wega ona gĩa kũrĩa no thĩna, nona rĩu kĩoneki gĩakwa gĩkarengeka. Ona tũtirenda kĩndũ kĩngĩ ta irio peke yake tondũ challenges iria nene nĩ irio ti kĩndũ kĩngĩ. Ciana ici ingĩrĩa ingĩteng'era na kĩndũ kĩngĩ. Ateng'eri aingĩ Nyahururu maragarara maathani ma mahenya na njĩra ĩngĩcarĩkia iroto ciao ona cirĩ ng'emu atĩa. Wathi wa Julius Mungai werekeirio mahenya ma Iten na nĩoĩ wega atĩ agĩrĩirwo kwĩharĩrĩria mathaa 5 nginya 6 o mũthenya, macio mangĩ akahurũka na akarĩa irio njega nĩguo mwĩrĩ wake ũgĩe na hinya wa kũhotana. O mũthenya na wĩhokeku ũtenyenyekaga, ahuragia toci yake ya kũmũmũrĩkĩra nduma-inĩ ya rũcinĩ na thaa ya gũthima ihinda rĩa ihenya rĩake. Ngoragwo na merirĩria ma gũkahotana full marathon ta ũrĩa ingĩiga rekondi ya thĩ yothe na hote gũkorwo ndĩ ũmwe wa atorania thĩinĩ wa thĩ yothe nĩgetha bũrũri wa Kenya onaguo ũgĩe igweta ngĩgĩa igweta. No arĩkia ihenya rĩa rũcinĩ ekĩraga gabuti ka mwendia wa nyama na mothe mathiĩ wega abangĩte kũhũthĩra mũcara wake kũrĩhĩra thabarĩ yake ya Iten. Angĩrega kũruta wĩra ũyũ kĩroto gĩake nĩ gĩa bacana. Kĩheo gĩaku gĩa gũteng'era nĩ gĩkwĩraga rĩngĩ ndwagĩrĩire gũkorwo wĩ haha thaa ici? Nĩ kĩnjĩraga no rĩu ndikoragwo ndirĩ na ũhoti kwa ihinda rĩrĩ tondũ rĩngĩ ũngĩkorwo ũtarĩ na mbeca nĩ kũramata mũno na no nginya ũkorwo wĩ haha nĩgetha ũciethe nĩgetha wĩkinyie harĩa wagĩrĩire. The majority of youth huwa wanahitaji kwenda mbali kidogo kiasi apart from place yenye wamezaliliwa. So nikiona maybe kama Julius ako na talent ya kukimbia na bado ako tu hapa Kenya ama ako within Nyahururu, sifeelingi vizuri hata kidogo. Thoko-inĩ ya Nyahururu, Peter Wachira no ahĩtũke ta mwendia ũrĩa ũngĩ wa marigũ, no mũcore-inĩ wa hurumbarũ yake nĩ ũira wa atĩ oima gũteng'era oka aingĩrĩte wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ mũteng'eri woma wa ihenya rĩa gũtuĩkania ng'ongo rĩa kiromita 42 na ũhotani wake mahenya-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ kũmũigĩte marĩtwa-inĩ ma iheo iria cingĩrĩmĩrwo cingĩringa ciama. Okorwo nĩ wĩra ta ũyũ ndĩraruta, wĩra ũyũ no wa kũhe irio, tondũ rĩrĩa ona ingĩgeria rĩngĩ gũcokanĩrĩria mũno, nĩ kũhe irio rĩngĩ na kũrĩha nyũmba, no ũgakora rĩngĩ no mathĩna tondũ itirahotithia gũthiĩ okorwo nĩ ta Nairobi, okorwo nĩ ta Kiambu, kana kwĩharĩria wega, tondũ nĩwona rĩngĩ nyumagĩra mazoezi, ngoka ndĩ mũnogu, nĩwona ndũnagĩa ihinda rĩega rĩa recovery. Stanley Njehia no rĩtwa rĩngĩ rĩnene no rĩhumbĩrĩtwo nĩ itu rĩa ũkĩa wa ateng'eri a Nyahururu. Nĩwe mũhotani wa ihenya rĩa gũtuĩkania ng'ongo rĩa Embu rĩrĩa rĩratabanirio mweri mũthiru, no marĩhi ma ngari ya gũthiĩ Embu nĩ kũheo aheirwo. Ona tũngĩrora ihenya ta rĩu rĩa Embu, ndahũrire time ya 62:57 which is very good time ũkĩringithania na andũ angĩ, ũngĩrora na andũ aingĩ matikoragwo mahũrĩte gũkũ Kenya. So nĩ kuonania ko mũndũ ona ũndũ ũngĩ mwegega ona 59 nĩ ũkũhota gũteng'era. Arorete igũrũ na mwĩhoko wa mwanya ihenya rĩa bũrũri wa Amerika, no gũthiĩ kuo arabatara kwendia ng'ombe na indo ingĩ ciao. Wona aciari ake mamũgiria kwĩharĩria gwake guothe gũkũrĩra thĩ. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere aneharĩria no akaga mbeca cia gũthiĩ ihenya-inĩ. Beyond Zero ndeharĩrĩirie otigĩtie kiumia kĩmwe nĩ ndageririe gũ struggle nyone kana nĩ ngũkĩona mbia cia gũthiĩ kũ register ihenya rĩu, ngĩremwo, ndiahotire, na ũgĩgĩtuĩka rĩu nĩ wĩra wa kũrĩra thĩ. Thutha ũcio nĩrĩo ndĩrathire ndĩragĩteng'era Embu na nĩrĩo ndĩragĩkire wega tondũ nĩ ndĩrakĩhotanire na time njega mũno. Twĩna ka brother keho ĩ twenda gũkahothera gathiĩ. Ĩ getagwo ũ? Nderitu. Na nĩ kũinũka inũka kendagia gĩtũngũrũ gũkũ na nĩ gateng'eraga. Na rĩu gatirona sponsor gatwara kũrĩa the gwĩtagwo mahenya mau manyanyukie. Rĩu ũngĩũka ũkoe rĩ, tũgĩkĩigua twĩ very powerful kamũndũ kau kaumĩte handũ thĩinĩ. Mũrĩ ta jeshi ya Nyahururu, muona iheo cianyu igĩkuĩra gũkũ mũiguaga atĩa? Twaigua ũru mũno. Twagĩte andũ maratũ sponsor na andũ ta mahenya ta mau. Ndateng'eraga marathoni. Na gĩtũmi kĩa ndige gũteng'era rĩ, ũndũ wa mbere nĩ material. As in, ndirĩ na mbia icio cia kũgũra ta uniform, kĩratũ, yani indo ta icio ũguo. No rĩu nĩ yarĩ hinya mũno gũteng'era rĩu. Na kĩu nĩkĩo gĩatũmire ngatiga ihenya na njũke wĩra-inĩ ũyũ. Na nĩ ũrĩ heho. Na nĩ ũrĩ heho na nĩ ũrĩ mbia. Ĩĩ. Athamaki a mĩaka ya nahau kabere arĩa monete umithio wa ithako rĩrĩ nĩo mwĩhoko wa ateng'eri arĩa me Nyahururu. Mathondekete kĩrĩa mareta kambĩ cia ateng'eri makahũtha ũtonga wao kũrĩmĩra iroto na mwĩhoko wa rũciũ rwega. Mũthaki ũcio aingĩ makoragwo maigĩte maimĩte kũrĩ very poor background. Mwana ũcio ndangĩhota kuma harĩa arĩ no we ũmuoire we ta mũndũ ũmuoe ũmũrere nĩgetha the next athiĩ the next stage. Rĩu ũgakora we rĩngĩ resources iria wĩnacio no ũrĩ ũmwe no watiga mabingwa ta 100 na kũu gĩthaka. Rĩu tũragia thirikari ke ĩkoragwo ĩrĩkũ, na thirikari mwana ũyũ ateng'era nĩ wa mbere kuga kwambĩrĩria acio ta rĩu akorwo nĩ county, ĩĩ nĩ tũrakenera mũthaki ũcio, no ndamenyaga harĩa aumĩte. Niĩ koguo no ndĩmorie na gĩtĩo kĩrĩa county government kana thirikari, onakorwo no ĩkorwo na rĩciria yake academy. Ngoretwo ngĩgeria nĩ mahenya maingĩ mũno ndanaga gũthiĩ nĩ ũndũ wa fare. Mahenya tokorwo wĩna ũhoti wa gũthiĩ no ũcinde ihenya rĩu no ũkona ndũngĩhota gũthiĩ nĩ ũndũ wa wagi wa fare. Mahenya me kũndũ kũnene ta Garissa. Ta rĩu ta meeting icio tũrerwo ci Mumias no na rĩu ndũngĩhota gũthiĩ nĩ ũndũ wa kwaga fare. Nĩ thabarĩ ĩkoragwo ĩrĩ ya goro kũrũgamĩrĩra makĩria ma ateng'eri 50 na njĩra ya kũmahe gĩa kũrĩa na gĩa kwĩhumba, na nĩkĩo kwa ihinda rĩrĩ gũkũ nokuo iheo ici cingĩta mũciĩ na ciagĩrĩire gũcindana na iria ingĩ cinoreirwo ikĩro-inĩ cia kĩmabũrũri. Andũ meciragia atĩ Agĩkũyũ ti andũ a mahenya, mahenya nĩ ma andũ a Rift Valley, na rĩngĩ nĩkĩo maregaga gũ support ithako rĩa mahenya gũkũ bũrũri-inĩ. Agĩkũyũ nao no nĩ mateng'eraga tondũ ũngĩrora thaa ici kwĩna Agĩkũyũ aingĩ mũno ateng'eri na nĩ marateng'era ihenya rĩtikoragwo atĩ rĩa Rift Valley riki, tondũ ona Gĩkũyũ nao nĩ mateng'eraga, ta rĩu ta ithuĩ ũguo Agĩkũyũ, ũngĩrora kwĩna andũ ta Karoki na no Agĩkũyũ, a Waithaka na no Agĩkũyũ, so ona Gĩkũyũ no gĩteng'ere na nĩ tũrateng'era na nĩ tũgũteng'era. Iheo Nyahururu nĩ nyingĩ na nĩkĩo o thutha wa mĩaka ĩtano cikoragwo cirĩ kĩharo gĩa ateti makĩranĩra kũgathĩka mĩtaratara ya kũhũthia makĩria kũrĩa cinoragĩrwo. Barabara cia mahenya iria cikoragwo Nyahururu nĩ cia ateng'eri gwĩthondekera, imwe ikĩmaiga ũgwati-inĩ wa kũgurara mbere ya mũthenya wa mathako no matirĩ na wa gwĩka. Nyahururu Stadium. Karibu sana. Bas, na waria ũhoro wa kĩharo kĩa Nyahururu ndaririkana kĩrutĩte rekondi nyingĩ gĩgathondeka ateng'eri anene na mena igweta no o thutha wa mĩaka ĩtano kĩhũthagĩrwo gwĩka campaign nĩ tũgũgĩthondeka nĩ tũgũgĩthondeka thirikari yaku nĩ kũruta kĩranĩro gĩa atĩ this is the last time campaign cigekwo na kĩharo kĩa Na Nyahururu tondũ nĩ ũnjũĩ mũrũ wa maitũ rĩ, we nĩ ũĩ niĩ ona ndiendaga ũhoro wa ciĩranĩro, nyendaga ũhoro wa ciĩko na nĩkĩo wangora ngĩka. Yes. So watch this space. Wone ũrĩa Nyahururu Stadium gũgĩkorwo ĩhiana. No more politicking with No Nyahururu more Stadium. politicking with Nyahururu Stadium, with athletes, with our people. What we should be doing is working. No kũ implement ndio problem tondũ kwaria no warie no implementation ĩgakorwo ĩ nĩkĩ tondũ korwo nĩ mokaga gũkũ ground magatũkora ithuĩ tũkoragwo tũkuma kũmera mwanjie haha ũrorete haha tondũ ciana ithuĩ twĩ nacio most of the time tũtindaga na itũĩ mathĩna mathĩna macio. Niĩ njiguaga ngenete mũno na kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩa coach ona kana ta mũciari angĩona mwana wake nĩ areka wega kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩake. Rĩu ona ithuĩ coach angĩona mwana wake nĩ areka wega akoragwo akenete mũno tondũ ona nĩ atambũrĩkanaga. Anake na airĩtu arĩa marenda kwandĩkithia marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa mahenya marabundithio nĩ moko na hakiri iria cianathamaka kĩharo-inĩ kĩa mahenya magacoka makarora igũrũ marĩtwa maritũ na rekondi cia mwanya iria ibunjĩtwo nĩ andũ ithithi-inĩ ciao ciandĩkĩtwo Made in Nyahururu. No wathikĩrĩria kĩrĩro kĩao na gĩtangĩko kĩrĩa mageragĩra ũgatigwo na ihoya rĩa atĩ narĩ korwo iheo ici citinorĩra Nyahururu. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ-inĩ wa Nyahururu kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.